Tabarĩra ĩno nĩ Inooro rũcinĩ, tũraria maũndũ ma ũteti na ũtongoria. Na rũcinĩ rũrũ tũramũrĩka kaunti ya Nyandarua. Na studio twĩna ndagĩtarĩ Kĩarie Badilisha ũrĩa ũretha ũtongoria wa kaunti ĩno na kĩama kĩa UDA. Maũndũ wagweta heciugo wagweta Badilisha cigũkenia andũ mũno haha ciĩgiĩ ũrĩa Nyandarua kwĩragwo nĩ tũreciria nĩ tũrenda nĩ tũrabanga. Pastor Charles Elahim agũtheka mũno nĩ kũigua ũguo. Thoko cia indo citũ ici tũrĩmaga, ũkwenda atĩa nacio? Kamau wa Kang'ethe, ũrĩa wonaga taĩri ĩnyitanaga na rami nĩguo ngari ĩgathiĩ. Nacio thoko thĩinĩ wa bũrũri ta wa Nyandarua ũcio wa ũrĩmi nĩ kĩndũ kĩa bata mũno. Ta rĩu haha hetagwo soko mpya. Thirikari ya Badilisha nĩ tũrenda twake thoko igĩrĩ, ĩmwe ya wholesale na ĩmwe ya retail. Nĩgetha ĩno ya wholesale tũmĩ market wega, andũ makauma Kenya ng'ima, andũ a Nairobi makambata makegĩrĩra indo ciao hau. Na tũkona retail nĩgetha andũ arĩa mangĩenda kũgũra hau. Tũcoke tũthiĩ thĩinĩ wa Nyandarua Kamau wa Kang'ethe. Kila town nĩ tũgwakĩra andũ aitũ thoko njega, thoko handũ indo ciao itangiurĩrwo, na tũkamekĩra cold rooms kũu thĩinĩ nĩgetha rĩrĩa marehe indo ciao ciaga gũthira makaiga makaroka kwendia. Thoko ĩna cioro na tũwabici na kĩndũ kĩega nĩgetha ĩkorwo nayo ĩgĩkiriĩti mawĩra harĩ youth aitũ na atumia na andũ arĩa angĩ. Hena ũthuthuria ũrekirwo na thutha wa register ya aikia kura kuma kũrĩa kwa IBC, kũrathuthurio kũroneka 60% ya andũ aingĩ a Kenya arĩa magaikia kura kana maikagia kura na andũ ma mĩaka kuma 35 gũthiĩ na igũrũ. Ũguo rika rĩrĩ nyinyi rĩna gũkũ thĩ. Na andũ aya a mĩaka 35 gũthiĩ na igũrũ rĩ, ndagũkũrehe harĩ kĩũria kĩrorio nĩ mũndũ ũretwo DK. Aingĩ ao nĩ makoragwo na tũmathĩna twa mwĩrĩ, cukari, arthritis, hypertension. Ũreciria atĩa ũhoro wa akũrũ a kũrĩa Nyandarua igũrũ rĩgiĩ thibitarĩ? DK akĩnjĩra aingĩ ao nĩ mahingagĩrĩrio thibitarĩ nĩ kwaga mbeca. Kamau, ona ngĩgeria kuga ũhoro wa tarĩu NHIF, kandi ĩyo nĩ tũkũmĩhe andũ aitũ acio akũrũ na tũkĩaria na mbunge itũ nĩgetha tũkorwo na kĩgĩna mũnene wa thibitarĩ, tũkorwo twĩna bandi ĩyo ya kũhakikisha atĩ kandi ĩyo andũ acio matarĩ na ũhoti nĩ maheo kandi ĩyo marũgamĩrĩrwo nĩ thirikari, na marĩa mena ũhoti marute kĩndũ kĩnini mũno handũ ha kũruta mbeca ikũrema. Na ningĩ Kamau wa Kang'ethe ndĩrenda gũkwĩra atĩ tũgũkorwo na thibitarĩ ĩna indo ciothe kila sub county. Nĩ tũgũkorwo na thibitarĩ ya level 4, nayo kila ward nĩ tũgũkorwo na thibitarĩ ya level 3. Na kĩndũ kĩrĩa tũgwĩkĩrĩra mũno nĩ kũhakikisha ndawa, ta rĩu kĩndũ gĩtagwo laboratory Kamau wa Kang'ethe. Ũkoraga mũndũ arathiĩ thibitarĩ akandĩkĩrwo ndawa na ndanathimwo. Kĩndũ tũrenda gwĩkĩrĩra mũno thibitarĩ citũ ciothe kwanjia level 3 nginya level 5 nĩ laboratory, nĩgetha mũndũ wothe akĩheo ndawa ĩrĩa araheo nĩ tondũ wa ũrĩa thondeketwo. Ndagĩtarĩ aitũ Kamau wa Kang'ethe Nyandarua nĩ makoretwo na thĩna mũnene mũno, na nĩkĩo thĩna wa demotivation, tondũ nĩ andũ professional no rĩu thirikari kũrĩa ithiaga kamaũndũ ĩtekũma consult makarakara makatuĩka tarĩ gosro. Na nĩkĩo raigua nĩ tũtete mĩo mĩingĩ mũno na ndikũraga kuo Kamau kũrĩa engineer hospital JM tũtete mĩo mĩingĩ mũno ĩngĩrahonokirio korwo ndagĩtarĩ acio nĩ maroretwo wega na makaheo ndawa na makaheo gĩtĩo kĩrĩa kĩmagĩrĩire. Haya, katũkinyie hau tondũ ndĩ na experience itekwenda kũrehe haha. He mũndũ ũranjũria atĩ we wanaruta wĩra na thirikari ya kaunti ya mbere ya Nyandarua, kwĩ wĩra wahirwo wa gwaka cioro cia mbeca nyingĩ itabatiĩ ũguo nĩguo? Kamau, ndiĩ rĩu kĩrĩa kĩngĩngenia rĩ, ndũĩ kwĩragwo mũkebe ũtarĩ maĩ ũrutaga thauti nene mũno. Rĩu andũ arĩa marari ũguo nĩ mĩkebe ĩyo ĩtarĩ kĩndũ, tondũ 2017 rĩ ũndũ ũcio no propaganda ĩyo no yaikĩtio no anyita 2017 na arĩa moire thirikari maugĩte atĩrĩrĩ magĩkinya thirikari-inĩ rĩ
ati muthenya urumirire ri andu acio mekite uguo mako igoti-ini riu ri kura Nyandarua he mundu watwarirwo igoti-ini ni undu wa mai metagwo tahal na kiri igoti-ini maya mangiri gavana wa mbere ni atwarirwo maya mangi macioro na kiri maregire gutwara igoti-ini ni Kamau nikio igua ndatheka tondu andu a Nyandarua riu mena ugi riu ti propaganda iraruta wira ni fact na mundu ucio tondu ni njua ni ari ukahaha ri ta murie kioro kiu kia tondu we ni wa Nyandarua murie ke Njabini kana ke Ndaragwa kana kia tatu relationship yaku na thirikari ya mbere ya county ya Nyandarua thirikari ya mbere ya Nyandarua ni ndariritaga nayo ta muikari wa Nyandarua ta murimi ta muhuri wa biashara ta muikari wa kuu tondu ni ndikire ndiagikoretwo hetwo wira ni thirikari no gutiri handu twarutithanirie wira ona hanini ona cioro icio ciiragwo nie ndiciui na gutiri undu tocio twaruthanirie wira atingikatia no ru propaganda yo ri no nginyoka kia kwondoro tondu andu anyanda maugite ni change movement uguo change ri no nginya hakwo ndoro nayo ndirakihakika haya mundu etagwo Simon wa Movers Insurance Corregina thenge muno Simon nduri waga guikia kiuria giaku kana hindira tuna ndereti no itu ya rucine Simon wa Movers Insurance Corregina ni wikaga wega tondu ni utumaga ciuria na mawoni na magatukinyira urauga ati aingi anyu mutiroi aingi anyu kuria kinangofu mutiroi badilisha na ru ni mwaga na mweke wa kumumenya kawikaga kambini kwage korwo kinangofu mati kuonete nkiuria riu andu acio ndiega muno na ndakena muno ni undu wa kiuria kiu Nyandarua kirio nene na kinangofu kiu no ngithiete kiitekite ringi ndigithiete hau ha muthuri ucio na ni ndakena muno ni ngugiuka ona ko ni anjira ni ha na ndu ngia kigera hau gikimugeithagia wikaga kampeni cia kuko badilisha kana wikaga kampeni cia Kamau wa Kang'ethe thini wa nomination cia UDA ni ni ndiratongoretie na nginya kinangofu ni ndiratongoretie ngatongoria Kibibiri ngatongoria sub county ciothe ithano uguo ni ta kuga atiriri Kamau wa Kang'ethe ona ko ndikinyite gicagio giothe ri no ni ngeretie aya tondu ni mundu rajira atiriri Jeremia warurie kagia kuna mathiko-ini uhoro ucio ni uhoro wa ma to ni no nginya ndire na andu ara mararira na reke ngure Kamau wa Kang'ethe gutiri undu muritu tariria mundu ena kieha na mwega uthiete na ni ona ni batithitio ritwa riu ngetwo badilishora wa mathiko-ini na hau ndigutiga ona ndatuika governor ni guthi na mbere na kurira nacio mararira na guthinika nacio marathinika tondu yo niyo change movement tareke tucoke haria wago tuhoro wa nominations ciari nominations ciari nomination Kamau wa Kang'ethe tondu ni ciagikirwo wega irugamiriirwo ni andu mena wigiririki na gugithuranwo na ciekirwo o polling station ciothe cia Nyandarua na kuria igitarwo na andu othe magicaina ni maiganira no horo cio githira good Dr. Kerry badilisha murarugama na ugite giki kia governor ri mutirithia waku no giti kia governor turugamite na muthuri ugwitwo John Bandara wa Mwangi kuma kuria kinangofu andu hetagwo Njabini ni mundu is a banker ni mundu wikite horo wa economy na ni mundu unyitanagira muno na andu a Nyandarua na ni mundu anarugama giti kia MP ona agoka namba igiri uguo ni mundu urakimenyekana ni mundu uramenya horo wa economy tondu Nyandarua turenda guthondeka economy nikio ndirethire mundu ungindeithiriria mwena ucio wa economy nigetha ni ngirugamire horo wa administration no horo wa politicking na ke economy anyitirire nigetha tuthondeke Nyandarua Njoki wa Mwatha aikaraga Githabai ndika ni ukumenya Githabai ndamiona Githabai ni akena ni uguo uracokia ciuria na negua taiganira no ri uramwira thank you Njoki na thank you tondu he undu mwe waku ndona wendu ri aria marakaraga morio ciuria acha ucio ndaona ni ndetiari o kiurio giothe na wina anja ci haha anja ni wangenia badilisha nundu wa mucokeria waku wa ciuria he mundu reto urajira ask the aspirant about wastage of wool which was mainly processed by Kenya Farmers Association. Wina mibango riku ya kwarahura kiganda kiu kia riri wool tugucita atia na ikuyu manyoya maburi mangondo Kamau wa Kang'ethe manyoya thini wa Nyanda na ni Kenya ngima
no skin and hides ni ciateithagia Kenya muno no industry ni yathire githira kuna Nyandarua ni turi mburi cietagwo merino sheep na hari investors icio ndirakwira riu turaraniria nao hari wina mubango ucio wa guka ku invest thina wa wool industry ugukira tugwika ni ari mitu tuguthondeka mburi ciao breed riu ciekire igiciara na nginya igiciara tuburi tuigano na manyoya matari mega ni tugucokia mburi ile ciari cia tene merino sheep nigetha riu tukire investor ri onake arora mburi cia Nyandarua akona raw material ni available and cia tuguthondeka tondu nguo no tukinya handu atuthondeke ndigi cia uru kuria na twanjie guthondeka nguo kuria tondu nguo tugutura tuciikiraga ndire ndona andu mathia njaga koguo wira wa nguo ni wira ukiri mbeca na material ciacio ndirerwo ni mundu gwitwo Thuo wa Gacino no wakuria Kajuri ward geithia badilisha muno ni murata wakwa mwira ni tumwetereire muno mucemanio we kuria Ngorika thaithano gukoro handu hetagwo wiyumiririe kuria Kajuri na ni wega andu akajuri mukiyumirie nigetha tuke tucamanie na tukiaranirie tumenye mathina maku no tukuria ku ngwenda tukirekereria utuhe summary ya kioneki giaku thini wa county ya Nyandarua mathina manene muno na maria mahutĩtie andu aku muno na maria ungimera ati thiku igana rimwe waingira ni gwakorwo uruite namo na njira makaneri juge otogugugete thina munene muno ni absorption ya mbeca Kamau igakorwo itirakinyira andu ni ngwenda kwira andu a Nyandarua thirikari ya gatatu gutire mbeca igacokio treasury undu ungi gutire bara igacoka kurwo kure tukunyitanira no ndu ucio ungi manifesto eno ndamathomera ina maundu 10 uhoro wa public service guthondeka uhoro wa mbeca twike automation nigetha andu mahote kuna mbeca kuigana uhoro wa ngirigaca uhoro wa githomo uhoro wa mai kumathondeka na njoke ndimere uhoro wa thibitari nitukuhakikisha thibitari citu ciena ndawa na uhoro wa youth yitu ndimere umagie na kirigiriro ati aria thini wa vocational training citu nituri hakikishaga ciena arimu na tukamenya ati andu acio mauma hau tukamahe internship nigetha mathie mathondeke experience yao ati mundu ucio ona ngiuma Nyandarua no athi na ikuru kana gitari kana kura kungi guothe angithie no ne wira tondu ena skills cia kuigana akorwo ni maundu mau mangi ma kunyitanira na national government nigetha Pesi Dam iria twerirwo ya Ndaragwa ni ndramera no gia ndimifuatirie Marewa Dam Keja Dam na maundu mau mothe ni tugwika thegio ni ndongero ndaika igiri Eric Igogo nera kugeithia we murata wake na arajira wina kioneki etagwo Eric Igogo ndagika ici igiri ngwenda tuciuthire na ciuria o igiri kimwe ni giaku kiugo horo kiu kingi ni kia Nyandarua eno ri ni ri mugayukano na kabakwari uria nyona makinjira haha ati kuri andu a Kiambu kuri andu a Nyeri kuri andu a Murang'a tondu Nyandarua githeti settlement andu ne guthi mathire kwa muthungu aingatwo makiuma Kiambu makiuma Murang'a magithie Nyeri undu cio ungi wa address atia uhoro wa mugayukano reke tuge na hau mbere ni wari kuo Kamau tondu ndu wikoragwo kuo no ru undu uria wiku ni ati ithuothe riu tuthomeire Jabini boys Nyandarua boys wa Johi high school uguo generation iria twinayo nigeretie muno kunina mugayukano ucio na riu to ni ithiru na turakira ciritwo atiriri rekei tugere haha rekei tugere hari hangi ningi ni turarekire kuona atiriri mugayukano ucio ri niguo tumatwihithirwo maendeleo mangi maitu magathie Kiambu magathie Nyeri kura kungi uguo ndira kuhakikishira kama uthirikari no ya gatatu tweta forum ucio ndira kwa cia leadership na economic forum na kuhusisha mundu wothe mugayukano ucio nuguthira ukiuga gohoro ri ciraniro ni weranira nyingi na imwe twanerirwo tukwihoka atia kana tukuge na uma na njira iriku ati badilisha igira ici to ciraniro eranira ni akahingia tofauti yaku na aria angi mararuga mari na nego mamenya uti mundu itoiku tondu nyothe mwikirete billboard ha mutonyora ni iriku Kamau kurugamite andu atano Governor Kimemia ni ukiya giturite thirikari na niwe governor thegio ni kumaga governor uria wa tene nake ukiuye ni wakiri governor wa mbere uria wari munini wake no ikirika akiri hau ndegwa speaker no nake andu acio ana gutire mundu abaherie ni gutire mundu tari waheo nafasi ni andu a Nyandarua na makono uria mangika mundu peke yake andu a Nyandarua maugite niwe change movement ni rotari waheo wira na ni onanitie na cieko ni invested kuria ni kujikaraga ndina githomo kinene ona riu ngundira ukura hena tofauti ta thi na iguru kati andu ayana be mwena omwe na gumwena ungi ni badilisha wiu
na ndiretikia andu a Nyandarua nimekunengera utongoria ucio na ngumoria matikanagie na kiha makaumira mweri kenda tutikwenda apathi ona hanini metikire makaumira othe nigetha change movement ino tumiria rais thengio ngwenda riu ngi ohoro na wakorwo ni guthie ngori kare ungithirie muthuri we hau ari magandare muno ciareagwo ni comba muno ndeke imwe ugi ohoro badilisha na wathie kuo mageithie thengio muno andu a Nyandarua ni guthikiriria ona mawoni mau matuma ni mangenia muno na toguo ndamwirira ni ati njuge ati mwitikire keyumiri inyuothe tunyitanire nigetha tondu change movement ino uhotani wakwa ni wa Nyandarua na ni wandu wa Nyandarua na ikari othe Nyandarua. Asante thengio muno ngurekia na ndumiriri atumwo ni Martin Motito uyu ni independent MC ararugama Githiga ni Kiambu arajira tukwenda thayo hindi ciothe tugika campaign ona Nyandarua thayo ukorwo niguo wa mbere atongoria ya meguka mathurwo na ngimage guthurwo ithurano cigoka na ithire no Kenya ito kwa hinya wa Ngai ne gutura njitagwo kama wa Kang'ethe ciuria iria ndoria ni nyu mwacituma turia gia kwa kiumo kimwe tu gia kugeithia mugeni uguo kindu thoire ni niki omeme thank you asante Niaje? Ni kama unashangaa kwa nini naangalia simu with so much focus Usishangae sana. Nimekuwa ndani ya story kabisa. Ni kama ile hali ya juzi. Ni kama nilikuwa hapo iki happen. And when this new market was being opened, ni kama nilikuwa hapo tu. Hata vile local tourists for a special rate at the coast, I was there. And when this new road was being commissioned, I was right there. Na hata wewe unaweza kuwa ndani ya story wherever you are. Just download Citizen Digital. Stay informed on all the news and events as they happen across the country, the continent, and the world at large. Download Citizen Digital, Kenya's #1 news app. Nyitaragera na ithuĩ mitambo-ini ya Inooro TV tugikurehera matemo ma mohoro toria mahanika o kuria mahanikira mohoro maya maregukinyagira o muthenya wa Jumatatu nginyagia Juma thaa 10 cia hwaini. Guku gutira ingirwo tanjira mwana kiora niki areka guku we eterera Fite igua we ni wathie ko ndaguthaitha ndugeke uguo ndugathie kundu wathie ko Eciana ici mukoto ni ohoro ri ku inyue kai muikara atia ndugongerera mai Turari horo wa criminal justice ni mawatho marehetwo Kenya na mawatho macio njiraga andu niyo matungite mawatho macio wewe Wanjiku na rimwe ni manjuragia matungite mawatho na njira iriku witness angiaga guka igoti-ini ri igoti ri icio ga kindu gitagwo summon waga kuoneka na summons iyo ri then cira wa borithi ugatwika very weak. Ni tumurike maria matuthiururukiirie direct cia utongoria president era as a president but not as a politician amwe no mambiriirie campaign o twathurwo uguo uteti atongoria atumia mekuo kugu tugithira haha mbere tuthie na ario na ari watho wa bururi kuria gutari kioneki kionago andu ni gutua matu wake mikwa food prices citingirwirwo Twitter kana Facebook reke andu aria muthurite marute wira uria mabatie kuruta micie itu mundu wothe anakunywa ona ni ngunyaga wakwa kabaurwo ni toro rucini no make sure mwana waku no amukiria bara
Ugima wa mwiri. This day and age, we mutumia uraheirwo mwana muciĩ. Unduire witu. Unduire no ndore otoire, unduire ndauga nducenjagia. Nĩ ithuĩ kĩmũrĩ kĩa rũrĩrĩ. Nyitanĩra na Michael Jenga na Derito Waihũra o muthenya wa mwambĩrĩrio nginya wa gatano thĩinĩ wa tabarĩra ya Kĩmũrĩ kwambĩrĩria thaa 3 nginya thaa 5 cia rũcinĩ. Muthuri wa muciĩ angĩakuire nyũmba yake harĩa igũrũ nĩ aunagwo mũcufe. Ciana iria ikuo nacio nĩtige kwenyerera cioka igairwo indo cia ithe. Ũhoro ũcio nĩ ũramarehera kĩndũ gĩtagwo ndirũ tondũ maronania matirĩ na gĩtĩo. Mũngĩaga kũrora mĩtaratara ĩrĩa mwerirwo, mũngĩaga gwĩka ũrĩa kwagĩrĩirwo nĩ gwĩkwo, harĩ o kaũndũ karĩmũkora. Ngoko icokanagĩrĩria tũcui twayo wega nginya tũkagimara. We all start differently, but we can all start with the strongest protection. Because some start early, others start late. Some from little homes, others from big ones. Some start together, or all on their own. It doesn't matter how you start, as long as you start strong. With new Colgate's Maximum Cavity Protection. Now with fluoride plus arginine for 4 times more strengthening power. So that you can give them the strongest start to their day. Colgate. Start strong, stay strong. Ewe ni we ngirira no kumana idari gana atia we. Ndiakwĩrwo na itina igana. Rĩu kari mwathani. Nĩ gũtukanio na wendo. Kĩngoro gĩtihotanaga. Wendi cwe. Oira gũkũruta ndenda, no kũrĩa matumbĩ na snacks. Managi. Tũkaiyũrĩrĩria ũguo nĩ ũgakundũrũkia. Shaitani mwathani. Angĩ magacokerera kanitha. Ũkindĩrie kwa Ngai na magũrũ merĩ. Ground ikĩrĩ sawa. Ũteti naguo ũkarika. Kamango we. Mĩciĩ ĩgatiganĩrio. Mambo ya siasa staki tena. Campaign case staki. Mĩciĩ nĩ ndogo. O muthenya wa kana thaa 2:30 cia hwaĩ-inĩ. O gũkũ kwa Inooro TV. Chandra, eo nĩ nguo ya Tamara wĩkĩrĩte. Nyaciarawe wa Sandra amuonetie kanyoni wa ng'ethe. Kũrĩa nguo yakwa ya black na polka dots ya red. Eo nĩ ndĩramĩcinire. Ũracina nguo yakwa. Gĩtheca nake anyoroketie karata agaikia andũ othe nduma-inĩ. Nĩ nitha wa mwana. Twenda nikarĩre mwana ũtarĩ wake. Tiga gũkorwo andũ a mbere gwĩka guo. No ngoro ciendanĩte nĩ cigucanagia. Jerry, karĩ kũrathi. Athiĩ haha nduka-inĩ. Tikocoka kanaigua. Wash this space. Wash it. Kĩonye ndingĩhota. Ndwenda tũgĩo iki. Ũhiki wa Lea naguo rĩ nĩ ũgekĩka. Lea, kiuria nũ mwana nĩ wao. Ithaga rĩene o mũthenya wa gatano thaa 2:30 cia ũtukũ thĩinĩ wa Inooro TV. Hamwe na ũthii wa na mbere mĩrimũ na mathĩna ma kĩmwĩrĩ no mũhaka mũtũrĩre-inĩ. No naguo ũrigitani nĩ ũkũrĩte na gĩkĩro gũthaitĩra rũrĩrĩ. Hĩndĩ ĩrĩa kũrĩtĩko rĩkuĩtwo nĩ kĩni. Rĩu kĩni gĩaku gĩkorwo kĩhana ũguo. Nĩ nyama. Higo cikoragwo